Bere ono kira mutimia dina wan ne ngone kwene no haruo motoi okoro ken hado hado le kire hago gya kure hado hegega toro rere nduge gutanyige mundu hado hahana tari kaundu kahari aja ndale yake ona ke leu miaka ali nayo yakaleke thie muno ona hena mwiri turanyandikira ha atiena ciana ithatu ngukuonia message no mwende uriku muhiki ai muno uriku haria Murang'a tauni ni tiguri gitiri muone tebu kengoni murutere mbica kende murutere mbica nigetha muone ngetha menya kana ni ekumwenda kana ndekumwenda ona muhiki wa kwenyihia ni muhiki wana ni atiriri muhiki wa gwika ndana ni muhiki ana ni no mundu we atumia katwake no wende orayo kira tumia katwaku ndio miaka yako kugo ni connect ati go connect nake acha leo atiri tutilekionana tukiaranirie tini ngugibanga mucemanio eni oi wende muhio horo no waigana wa muhetukia mundu renyihia ugira mundu ayikuiga moko guo Nako yake ta mu advise ta mundu wonete maundu uri angika one mutumia muhiki no kanwa kega no gatuka mutana no yoko mundu mutana ni ndona na mubuge kwa ario ai mutana ni kwageria ri rito riu naye kanwa ngio ko ina kega nigetha muhiki agikwende no tana he utana kuria utana ugikota atana ha muhiki mutigiria nduko ekuhege ho ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutunagira kamweke ga guikara ugitwiruragira ni tukenaga muno hingo ciothe ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu thina mbere ukurukira iki subscribe no gushare no comment tukwiraga hatari nganja maundu mathiaga na mbere ukura makiagira uranyamukira imwe kwa imwe kumagia Murang'a County giki ni gucuge kia ubunge gia Kiharu guku gwitagwo Gaturi tukite guku ni tondu wa rugano rwa mwanya ni njuni ukuruthikirira na njira njega tondu nageni ra nguharirie muthenya umuthi nigetha ukorwo githikiria rugano rwitu twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu rugamite hamwe na ithu nginya hau tukinyite ni tukwiraga ni wega nyiti ageni tu muthenya umuthi tondu ngwenda makorwo magitwariria nigetha wigue maria tukuhaririirie karibu sana. Thank you tugakunyita ugeni turakwirie muthenya umwe ni tugoka kwa mundu tagwo Jimmy Kagoni na niwe CEO wa Promito ni tukire gwake guku mucii na twamukorerera na twamukora mena muthuri ungi wi mwega nikwega muno edi karibuni sana guku ni gicagi guku ni gwitagwo Gaturi Murang'a Kiharu guku twina Manjoki tagwo Manjoki gatagati gatagati Manjoki ni okaga kungeithia riria ndi guku Manjoki ndukimeonie kwaku ni kuno mere uria witagwo nyakurugogo Kugogoku mere wega rogo wa miti ugitugutaria mundu utari woka guku ri ungimutariria kwa juriko nandi mutarie ri mure witu ndihoke muhe horo muhe ndi mure ni mwana uriku ndi mure ni mwana wa rugogo wakinya hau hai gacira kariho uguthi wabatite tiri wera wa rugogo gwetagwo atia kwanyu tugwitaga Kirigu location ya Kirigu odi de tukire Murang'a mumbunge kana MCA mumbunge tukire no de Nyoro MCA no we MCA ni Irungu MCA ni Irungu ni Irungu mumbunge etagwo Irungu ucio ti gavana MCA
MCA MCA diwan Gathe Wanjeri haya twambiririe Jimmy guku nikuo uciarirwo ri itura riri ritagwo atia na hi muciaritwo atia riu guku abo kero ambe tucokerie ambe tucokerie riu tuciarirwo guku no nie eka njue ndaciarirwo gicagi ari kero rake Jimmy tutaririe riu aigua njoke kwira ri guku hindi ria kwari system cia gicagi ri gicagi gitu kiari haria mutuya ha Bishop Mahiaini Bishop Mahiaini ari mu Bishop wa Anglican wa miaka mingi muno gicagi gitu kiari ku andu maikaraga ku guku andu mokaga riu migunda-ini maoka riu guka makarima magacoka hindi ndikiri hindi ya mukoroni ndigwo njuke kwari hindi ya mukoroni no riu guku ni kwithio tuciarirwo guku ni kuo mucii guku gwitagwo Gatunguru kwa bari ya Karungucu itura ria kundu gwitagwo Gaturi Murang'a County uthomeire oro guku nie riu thomeire although my mother athomithagia kundu gwitagwo Kanyenya-ini na guku Rugongo ndakwirie nie njiaritwo ndio nyiki my mother aciarirwo guku no nie my njiaritwo ndio nyiki ndageire kana kangi na my mother hindi ndakoyaga uhoro ahikite oro hau murimo rio ngi kwa Mathioya kundu gwitagwo Thuita niku ahikite na ndakwiririo ria gera giatumiria acomoke kuo tumire kuo ndikana kanini muno ndi wa mwaka tomwe kana miaka iri ndakinyitie miaka iri njuki guku ni gikuona tukimenya na tawari 4 5 kugu njuki ni akuwi wega ari na kabandi ka girini kabandi kale na koi aya kabandi ka girini no sa tidialika go sa tie na masquare na masquare ya hau no modo munini no within wa miaka nayo riu ndekire mundu mugima ni na muthuri riu ni uguthi na mbere na githomo riu ni nguthi na mbere tugithie twaikaraga na Kukanyenya na my mother no holiday ni twagiukaga guku ni ndwitwe riu guka my mother tondu my mother kuria hikite ri ndakohira karugano kau kuria athire na akiuma kuo na kari karugano kari na ruo ruingi muno hariwe riu okokiria akingarura ritwa riu akindua guka ithe bibi ni tondu wa mundu taiguire karugano kau ngitsari ni atia gwathire gwekite oguo my mother ahikite kundu atendagwo na miaka ya nakuga tene ungiririkana ri andu ni mahikaga kundu andu matendagwo riu my mother ni ahikite kundu atendagwo na ari na mathina matatu thina wa mbere ri ari ati ni ikarire muno angikagea kana tondu ni ikarire ta miaka 3 atari agia mwana wake ri ari muthomu na riu muiritu muthomu kundu kumwe ni atigagirwo tondu ndangiathika ndangihota gwathwo na wa gatatu ri maikaraga Nairobi riu hari na thina ucio uguo hari na mathina ta macio matatu ni njui andu aria makiroreire video cia kuri ni makiguire tukigweta uria gwacokire gugithie riu hindi imwe ri my mother ni ageririe kuragirwo mwana thutha wa kugerera maundu maingi muno ri ni ageririe kuragirwo mwana na akorire kwina thina munene muno tondu akorire ithanwa rikiirio haria rwembea-ini rugatuika rikagwa o haha uguo gitanda-ini haria kiari gatuika niho agakoma riu akorire ithanwa rigwite kuo nirio amenyire haha ri hena gathina akiona ndangigeria ringi guikara ageretie kuragirwo mwana agicomoka na mwana wake na mwana ule wenda kuragwo niwe niona ngitio we tumatharu tuingi ngikigwa karugano karia kiheanangaga niona ngitio we mathina maingi hapa kule no ri muthenya umwe uguo ndakwira athire aikurukite na kukienda guthi gwetha ngo anga mai agitiga mwana wake agikomete kanyumba karia akite kuma Nairobi acoka ri mutumia wothe akinyaga akamba guka kuruthiriria haria mwana wake agukomete kana oho aingira na thiini agikora kana karia garukengeri
he ithanwa rĩikĩirio haha rwembea-inĩ rwagwa gĩtanda-inĩ na nĩ mathanwa marĩa manene maritũ rĩrĩa akoragwo na ta kilo 9 kana ta kilo 10 rĩgwĩte no kwa mũnyaka rĩ mwana nĩ agarũrĩte agoka mwena ũyũ wa na kĩanda ũguo ithanwa nĩ arakĩmenya nĩ rĩao na nĩ ona intention yumake ndangĩagĩetereire tũgĩkĩrie thĩna hau rĩu yaumire na mwana wake agĩthama agĩũka gũkũ gĩtũmi kĩnene akĩgweta rĩ kana akĩnjĩra rĩ nĩ atĩ wa mbere no aigua ndendaga kũhika mũciĩ ũcio na wa kerĩ rĩ he mũirĩtu ũrĩa wendagwo ahikie kuo thutha ũcio rĩ my father nĩ acokire arutaga wĩra Nairobi agĩũka rĩ akorire nĩ areheirwo mũtumia ũngĩ baba nĩ etherwo mũtumia nĩ akorire mũirĩtu ũrĩa wendaga kũhikio kuo rĩ nĩwe akorire rĩu nĩ arehirwo na nĩ acenjeirio na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere unfortunately rĩ ndaikarire mũno thutha ũcio my father gũkiumĩra mwaki Nairobi kũrĩa arutaga wĩra na akĩhĩa niwe watuĩkire victim ũrĩa mũnene akĩhĩa agĩtuĩka mũhu na agĩthira kaimana athira kaimana rĩ ngĩkĩrwo karũgano kau rĩ nake ũrĩa na watigĩte ahike ũguo matigakĩgĩire nginyagia ihinda rĩa gũkorwo maikarania nake nĩ acokirie ngagĩgĩthiĩ nĩ kwaumĩririo tũbara oro ũguo o maũndũ-inĩ marĩa ma mĩciĩ rĩu my mother agĩũkire gũkũ na agĩũka na kana gake my mother ndaumire arĩ mwarimũ wa technical ndaumire agĩte kana kangĩ tiga oro niĩ na no ningĩ ndakinya kĩrathi-inĩ kĩa form 2 rĩ my mother nĩ arwarire akĩrwara mahũri mũrimũ ũretagwo bronchitis ndaninire ciumia 2 ikoragwo ihana tarĩ mũthemba wa pneumonia nĩ mĩrimũ ĩkuhanĩrĩirie ũguo ndaninire ciumia 2 na ihenya haha rĩ ũkuona rĩ kanyũmba gake karĩ haha kĩanda nĩakĩte nĩho twaikaraga nĩakĩte nyũmba nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo twamũrutire nĩ athiĩte agathondekwo na agacoka akahana ta igua wega no mũrimũ ndwamenyekete thĩna nĩ ũrĩkũ ũguo rĩu tũkĩmũruta haha ũguo rĩ na neighbor warĩ haha tondũ gũkũ tiarĩ andũ aingĩ marĩ na ngari tiga mũthuri ũmwe wĩ haha ũguo warĩ na ngari na ũngĩ wĩ haha ũguo na uma haha tuma nake na njũkĩ ĩtuo njũkĩ ithe wake ũrĩ tuma nake haha ũguo niwe watũkuirie ũtukũ agĩtũtwara kũrĩa Mathari thibitarĩ Nyĩrĩ nĩkuo my mother athire gũthondekwo agĩkinya kuo rĩ nginyagia ndarahota kũhuhia agĩkĩrwo nyamũ cia mĩrukĩ cia oxygen na kĩ ndaikarire mũno rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ gwĩtuĩka nĩ akũhũrwo mbica twathiĩte niĩ na my aunt nĩ twathiĩte kũmũtwara thibitarĩ nĩ ithuĩ twatigĩtwo kuo twamũtwarĩte ũtukũ ũcio twakinya rĩ gwĩtuĩka nĩ kĩndũ ta thaa 5 cia mũthenya rĩ twakinyirio ũtukũ rĩ kĩndũ ta thaa 5 cia mũthenya thaa 6 rĩ agĩtuĩka nĩ akũhũrwo nĩ akwenda kũhũrwo mbica na akĩnjĩra hĩndĩ nĩ ahotaga kwaria hanini akĩaragia orĩo na nyamũ ya mĩrukĩ akĩoa nĩ agũtuĩka nĩ akũhũrwo mbica nĩgetha mũrimũ woneke wega na amenyeke ũrĩa ĩthũkangĩte nĩgetha athiĩ agathondekwo ndagĩikarire mũno nĩ ngũririkana my aunt gwĩtuĩka he ndawa yaga nĩ ũkũririkana matukũ marĩa gwatuĩka ndawa ĩyo ndĩroneka rĩu my aunt agĩtuĩka nĩwe ũgũthiĩ o kuma hau athiĩ nginyagia Nyĩrĩ taũni athiĩ akagĩre ndawa na niĩ ndigwo nĩ niĩ ngũikara na mũrwaru njikare ngĩmũroraga tũikarangĩte na tũgĩikaranga na mũrwaru oro hau gĩtanda-inĩ rĩu my mother o tũkĩarangagia rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ atĩ tũtiaikarire mũno kumbe my mother uma mbica ndericire no kũhurũka ahurũkire no rĩu tondũ ndarĩ na mĩaka mĩnini mũno rĩ ndagĩtarĩ matiahotire kũnjĩra niĩ atĩ nĩ ngĩire atĩ my mother nĩ ahurũkire makĩnjũria atĩrĩ wĩ mũndũ ũngĩ mũgima ũngĩũka no niĩ nĩ ndĩrecirĩria nĩkĩ kĩratũma manjũrie ũguo no ndĩ kamũndũ kanini mũno tondũ ndarĩ na mĩaka 14 I think ndarĩ actually na 14 years makĩnjĩra ngauga mũndũ mũgima rĩ agoka rũciũ no nĩ ndĩrecirĩria ũrĩa marenda gwĩka atĩa kũgweta ningĩ mũndũ ũtigĩtwo rĩ nĩ iguaga ona kĩũndũ na kũthĩinĩ nĩ iguaga nĩ ta he kĩũndũ gĩtanathiĩ wega rĩu my mother rĩ apacire kumbe nĩ apacire my aunt kũnwe wacokire gũthiĩ the following day nĩrĩo athire akĩrwo rĩu rĩ tũrenda kuga kũmwĩra your sister nĩ arahurũkire oro ira no rĩu kana gake karĩa gararĩ gũkũ rĩ tũtingĩrahotire gũkera ũguo tũreciria twĩtane mũndũ mũgima nĩgetha ũke tũmũtarĩrie ũguo
mai mathage gĩũka tũgĩkĩriboterwo ũhoro ũcio rĩu niĩ kuma hau ngĩkora ndĩ nyiki nĩkĩo ona ngĩenda kwĩikaria okay nĩ kũmenyera kwĩikaria ũguo nĩguo rĩu watigirwo wĩiki reke tũrie njũkĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ no kũrĩma ndũrire atĩ ũkaigua mũndũ aikara gĩcagi ũmenye kũrĩma ararĩma ũkaigua mũndũ aikaraga gĩcagi kũrĩma ararĩma ndagakũhendie ũtakĩrĩ wĩra ũngĩ ũtakĩrĩ taũni akorwo ti mwarimũ ko ti mwarimũ angĩkorwo ti mwarimũ kũrĩma ararĩma koguo andũ batige gũtũheragia atĩ me gĩcagi bareka maũndũ mangĩ kũrĩma ũtakĩrĩ taũni atigiria atĩ tigũ kũrĩma arakĩrĩma nĩ wĩra ũrĩkũ araruta batige kũhenagia andũ Rakigwa njũkĩ rĩkũruta rutaga wĩra wa kũrĩma njũkĩ arĩmaga mũno haha kĩoguo tũriganĩtie haha rĩ njũkĩ arĩmĩte kahũa ena thara na thara nĩguo arĩ na mũingĩ mũno aragũria atĩrĩrĩ taguo nyendagĩria andũ thara no akariganĩrwo atĩrĩrĩ o thumu ũrĩa arathondeka gwake no nguo ũcio ũragarũrwo nĩ thara agatua akorwo nĩ mũndũ wa goro mũno no ndaramenya thumu wake reke we nĩ wathire thukuru ĩni wathomeire kũ nĩndathomeire Wathuke-inĩ gĩkinya kĩrathi kĩrĩkũ gĩkinya kĩa mũgwanja hingo ciakinya cia mũgwanja gũtarĩ 8 koguo ndwathire na mbere rĩu rĩ Jimmy nĩ watigwo wĩiki how is the feeling ya gũtigwo we waciarĩtwo wĩiki waciarwo wĩiki mamu wanyu nona nĩ kũingatwo kũrĩa tondũ ndagĩa mwana rejection ĩyo rĩu ningĩ rĩu mamu wanyu rarĩ mwĩhoko waku nĩ apasi how was it yari very difficult no kwa mũnyakana nĩ njokagĩria kanitha ngatho rĩ hau nĩho history yakwa na mũthingi mwega mũno wa kanitha twanyitanĩire na kanitha tondũ nĩ ndakoretwo ndaingĩra yuthi ya kanitha twathomaga hau raigua njũkĩ akĩgweta rĩ kanitha witũ wĩ haha Gathuke-inĩ although nĩ tũkĩrĩ rĩu kanitha ũngĩ ũcokete ũgagĩũka haha wĩtagwo wa Gaitheri na kanitha nĩ ĩteithagia andũ mũno reke ngwĩrage Karanja tondũ niĩ nĩ ndarĩire mũnyaka wa gũcemania na haitũ nĩ haha twathiaga rĩu yuthi na Ndĩndĩ Nyoro nĩ haha kwao no haha ũguo twagĩthiaga yuthi hau ũguo tũrĩ andũ anini ona kona rĩu tũtikĩrĩ tũragĩkũra twathiĩ rĩ tũgathiĩ tũgagĩthoma rĩ kanitha nĩ ĩrũngaga mũndũ tiga ũgũthiĩ igũrũ ona kũrũnga mũndũ ona mũikaranĩrie tondũ rĩu no igwe rĩu rĩ ndiarĩ na handũ ingiuga atĩ mũndũ ũngĩ wanũngaga wanguhĩrĩirie mũno ũguo rĩu nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ya kanitha rĩ kwĩ maũndũ ũtarĩka gwĩ kũndũ njohi kana bangi kana indo iria cirakĩhũthĩrwo nĩ andũ anini cingĩũra na nyendaga kwĩra aciari atĩrĩrĩ harĩ advantage ĩyo ya mwana gũkorwo akĩingĩra kanitha tondũ he maũndũ ũgũkontrolwo maingĩ mũno nĩ ũkuona ndarĩ ga stage koru mũno itekwĩmenya tondũ ndarĩ ga stage ga teenager na nĩ ndambĩtie kwambĩrĩria tũkora tũtarĩ twega ona thukuru tondũ niĩ nĩ nyingatĩtwo thukuru oro maita merĩ nĩ ũndũ wa kũgomithia maita merĩ na niĩ ndarũthĩrĩria ũrĩa njĩkire ngaga no kumbe kwaria gwakwa kũnini rĩ kũra interpretwo nĩ kũ-insight njĩkire atĩa ndĩra insight andũ no niĩ ndireciria nĩ ũru ndĩreka no tũmaũndũ tũrĩa tũkoragĩrĩra teenager nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo rĩa mũico ndaingatwo rĩ twaingatirwo twarĩ andũ erĩ tu a form 2 a form 1 acio angĩ maingatirwo marĩ form 4 mwanake ũmwe umĩte Nairobi na niĩ ucio naingatwa ndatindirie agĩcoka ndimenyaga na kũrĩa athire nani acio angĩ othe marĩ andũ a form 4 na marĩ andũ anene mũno tũgĩthiĩ harĩa board-inĩ muthenya ũrĩa twerĩtwo tũcoke nĩ ndirikanaga twerĩtwo tũcoke mweri 28 August tũthiĩ tũbĩci board ũthi wĩre board nĩkĩ kĩngĩtũma ndũkaingatwo cukuru kĩa biũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwakoretwo kwarutwo watho ndiũ kana ũririkane rĩ kahari no akĩririkana no kahari arĩ kamũndũ kanini ndangĩmenya maũndũ macio rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwakoretwo kwarutwo watho kwerĩtwo atĩ wona waingatwo cukuru ĩmwe nĩ ũndũ wa kũgomithia ndũkanacoke cukuru ũngĩ ndũrĩ cukuru ĩngĩ ya thirikari ĩgakuoya ũguo rĩu twathiaga gũtuĩrwo itua irĩritũ mũno atĩ akorwo ti ũguo ndũgũcoka twathiĩ rĩ twĩ board-inĩ rĩ mũthuri ũmwe wahetwo gĩtĩo mũno warĩ mũkũrũ rĩ
wetagwo Gatari wa Kĩbunja-rĩ niwe watũmĩrirwo nĩ Ngai niĩ gũtuĩka nĩ ndacoka cukuru tondũ mũthuri ũcio arĩ mũthuri mũnene mũno nĩ wa haha Mũrĩmo ona andũ ake marĩ o gũkũ arĩ mũthuri mũnene mũno gatĩ gaka ndangĩiganirie arĩ mũthuri mũrathime mũno njũkĩ ndiũĩ kana no mũririkane Gatari wa Kĩbunja Gatari ake aiki mũndũ ũrĩa ahĩtugu arĩ mũthuri mũnene rĩu-rĩ niĩ ndiamenyaga rĩrĩa nderirwo ngiuge rĩtwa-rĩ mũndũ ndakĩingagĩra ũgakĩingĩra na mũciari ũgoka ũkauga wĩtagwo atĩa ũguo rĩu mũndũ gwĩtwo Gatari wa Kĩbunja niĩ hakinya hĩndĩ yakwa-rĩ ndaingĩra-rĩ thitango ciakwa igĩthomwo gũgĩtuĩka niĩ ndĩrandĩkĩtwo nĩ mũrutwo ũngĩ na ũngĩ nĩ ndĩrandĩkĩtwo nĩ andũ 86 arĩa maugire atĩ nĩma ndarĩ ũmwe arĩa matongoragia mũgomo ũguo andũ acio othe gwatuĩka matingĩkorwo makwĩgĩrĩire rĩu ngakĩrwo ngiuge rĩtwa na njuge kĩrĩa kĩngĩtũma ndikaingatwo ngĩkiuga niĩ njĩtagwo Jimmy Kagoni ngĩtarĩrio rĩiguire rĩtwa Kagoni-rĩ Gatari-rĩ o ta ũrĩa athuri matuĩkaga interested akĩũria atĩ Kagoni kũrĩ wa Kagoni wa Maina wa Mĩrara ũrĩa wa harĩa akĩhana tauga mbuhoro akiuga guka guo-rĩ niĩ nĩwe wandeithirie Nairobi ndathiĩ Nairobi nĩwe waheire gwa gũikara ayayaya wĩ wake kaĩ tũkĩtwo akĩonana kuma hĩndĩ o ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩwageria nĩwe chairman wa board arĩ ũmwe mũndũ ahetwo kũu board nĩ ahetwo gĩtĩo kĩnene mũno nĩ arageria kũhorahorerio oro kidogo o akĩragwo ũrĩa nĩgetha kwĩbangwo ũguo hote kwĩyarĩrĩria erirwo oro rĩmwe atĩrĩ ageria kũhorerio nĩ chairman ndikarie akerwo twambe tũthire na maũndũ maya mangĩ ndikagwete atĩ ndĩ wao Gatari akiuga ũcio toguka guo nĩ andeithie nawe nĩ tũgũgũteithia wathani wakwa agĩũkĩra hau agĩũkĩra hau niĩ ndiaingĩatirwo hau niho ndahonokeire ngĩtuĩka atĩ thukuru rĩu niĩ ndauna nĩ ngũrĩkĩria ndiarĩ na mweke ũngĩ wa kũrĩkia thukuru nĩ ingĩaingatirwo na nyingatwo biũ Njũkĩ nĩ wamwĩye mwanake mũnini ũyũ mũnini hingo oka niho ndamũmenyeire nĩake arauga okire tondũ nĩokĩte gĩtĩte no wĩrĩgĩ ndaheana kawĩra ga kahũa ũkĩmũhe wĩra ndokaga tũgateithania ũguo ona mbũkũ nĩanyendeirie no ndamwĩra arĩe akarega ndendaga kũrĩa nĩanyenderia mbũkũ nĩathiĩ na thĩnjĩra no ndamwĩra tũruge ndekwenda ndakora gweterera nyama icio nĩkĩ ndingĩmenya akoretwo imwana ihana atĩ kĩmwana kĩega kana nĩ andũ arĩa mwanake mwega nĩndira mwana ũru no ndĩrakora atĩ nĩokaga thĩnja mbũkũ no igua nĩ yake nĩkũra nĩngũrire akanjia nĩngũgũthĩnjĩra gakĩmwe rĩu nĩwagĩke ũgĩthĩnja ũke tũkĩruge aca agacoka na gũkĩa nderaga Njũkĩ atĩrĩrĩ arehe mũtumia akamũrugagĩra arĩ we Njũkĩ nĩ arĩagia mũndũ aca ndikoretwo ngĩte mũndũ nĩkĩ atirĩ thĩna no gwĩtwo gakarori ahetwo karori kaneretwo kahari aja ndere yagĩa onake rĩu mĩaka arĩ nayo ndakareketie mũno neteng'e ahĩ mũkona aikona gĩkona ahiki 200 acindĩtwo nĩ ũyũ ũkoragwo na ũyũ ũkoragwo na mũhiki ũmwe acindĩte acio othe 100 rĩu ethe mũhiki ũmwe ta kĩara marũgamĩrĩre acio agĩkorwo na ũrata nao 100 ũrata na hiki 100 nĩkwĩra na 100 ĩyo nĩ thiri yake atingĩmenya no gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya we waregire kũhikania nĩkĩ ndakora atĩrĩrĩ rĩu Ngai no nĩ ndarĩma agĩkorwo nĩetĩkĩrĩte ingĩmũhikie no ndĩmũgĩa tondũ na mĩaka ĩigana Njũkĩ rĩu ndĩna mĩaka mĩingĩ nĩtuge atĩrĩrĩ ndĩna mĩaka 60 na kĩndũ igũrũ ena 62 rĩu na ndũrĩ ũrahikania ĩna 63 na mũthenya ũmwe nĩ ũkagĩa mũndũ no nginya ngĩe rũra rwĩtagwo rũbaru rwĩtagwo guoko kwa ũmotho guoko gwake kwa ũmotho na harĩ kũrĩo nĩwe we mũndũrũme we nĩwe kũrĩo ũrĩa nĩ ũmotho atĩ ũrĩa nĩkĩ nĩ ũmotho
Gogo kuago nĩ kũrĩkũ? Nĩ kũrĩa kuorio. Rĩkũ mũndũ waku eho? Arĩ oro. Aindera karori. Kahari. Angĩkorwo wĩna hiki ona igana. Hikia ũmwe akũrũgamia acio igana. Akũrũgamia acio igana. Nĩ akĩrĩte acio arĩa igana. Tondũ nĩ arakũrugĩra. Akũhũrĩra nguo. Ukiuma nĩ ũramwĩgaĩra. Ngũrie kĩũria. Wĩ mwanake mũtaceraga na irĩtu? Mwaceraga na irĩtu? Airĩtu kwĩrire nĩ rũbaru rwa motho. Nĩ wacera na irĩtu hihi? Airĩtu ndacera nao. No nduonire ũmwe ũngĩhikia? Aca. Nĩ bitathi mũgo. Igua ũcio twarĩ ndũgũ. Ũcio nĩ ahikire. Ũcio twarĩ ndũgũ. Ũcio nĩ arahikire. Kawe ũtendaga kũhikia ũmwe? Ndĩko ndakĩgweta ngauga. Akuothe makĩhika. Nĩngũria atĩrĩrĩ, harĩ kĩo ndakwĩra. Ũgĩkorwo na ũrata na hiki igana. Ũrĩa wĩ na ũmwe mũngĩtũkũheo madaraka, ũrĩa wĩ na ũmwe no ũngĩheo madaraka. Wanyita? Tondũ aya ũwĩgĩte acio no ũigua kũigua ng'ani nĩ magĩire ũrata na mũndũ. Acio nĩ athiĩ. Ũngĩtua kwenda kũgĩa mũciĩ ũngĩenda mũtumia ũhana atĩa? Ti mũtumia ũrĩa ũngĩheo nĩ Ngai. O kĩrĩa ũngĩheo no kĩo? Kĩo nĩkĩo ũngĩrũmia. Ona ena ciana 3 kana 4? Ũngĩrũmia mũndũ, na nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, thiaga kũringana ũrĩa thĩ ĩikarĩte. Ũthiaga kũringana ũrĩa thĩ ĩikĩte atĩa? Ĩikarĩte. Ũrĩa thĩ ĩikarĩte wĩige guo. Rĩu thĩ ĩikarĩte atĩa? Rĩu ũgũikara na thĩ ũrĩa ĩikarĩte, rĩu nĩũkuona. Nĩ ndĩrona rĩu mĩaka ĩyo. Mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩaka 62 nĩ mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ. Wanderagwo nĩ mũndũ ũmwe ũũ. Mĩaka ũngĩigua mũndũ ahĩtũkia akinyia mĩaka 50. Nĩ akinyia nuthu ya igana. Na nuthu ya igana nĩ mĩaka mĩingĩ. Koguo wĩna mĩingĩ. Ĩyo nĩ mĩingĩ tũnĩtĩte ngauma harĩ 50. Ngambata igũrũ. Ũguo ati mĩingĩ nĩkĩ? Ũrorio ũngĩona ta ũngĩenda kũhikania rĩ rĩu we Njũkĩ? O harĩa Ngai harĩa kahera noho. Wakĩigua. Rĩu rauga atĩrĩrĩ. Atĩ ũrĩa Ngai akahera. Mĩaka ĩkũhe ũhoro ũyũ. Mĩaka ũngĩkaigua mũndũ akinyia 50. Ũkũrwambagĩria mĩaka 50. Gũkũra. Atambagĩria kĩ? 50. Wewe nĩ ũkinyĩte 50? Aca. Niĩ ndĩna mĩaka 30. Umenya ũkĩro kijana. Ndio kijana. Rĩu rĩ Jimmy rĩ, Jimmy nĩ ndona mũthuri ũyũ nĩ akũĩ mũno tondũ mũgĩkwarĩtie nake. Njũkĩ no haha. Ũyũ gwĩtũkagwo niĩ. Ngĩambia kuona gũkũ nĩambire kwagagwo. Nyambire kwagagwo. Ndaronekana. Ngoragia mũndũ ũngĩ athire naku. Ũũ nĩ kwathire. Kumbe arĩ njĩra ya gũcaria. Arĩ mbere ya kwĩka atĩa? Ya gũcaria. Ndĩ tondũ nĩ ithandũkũ. Niĩ itangĩmenya atĩ ũreciria, ingĩmenya atĩ ũreciria. Ndĩ tondũ nĩ ithandũkũ rĩa Ngai. Ya Ngai. Nĩ ndingĩmenya atĩ ũreciria. Haya rĩu rĩ Jimmy, Jimmy nĩ warĩkia thukuru na nĩ wathoma. Promito yoka kwambĩrĩria rĩ? Promito rĩ, twoka thutha mũno tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ ũkĩ twanakĩruta gwa county government, twanatungatĩra mũingĩ, twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Hena andũ maraiguire ngĩgwĩta mheshimiwa makaiga kaĩ wanaruta wĩra kũ? Mbere rĩ, twarĩkĩrĩria cukuru rĩ, twathire kũruta wĩra wa investment banking. Cio nĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa kuonjorithĩria andũ mbeca. Kuonjorithĩria andũ mbeca kũrĩa gwĩtagwo gwa capital market. Nĩkuo twarutaga wĩra na kambuni iria ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. So basically niĩ no njuge professionally ĩyo nĩyo route yakwa as an investment banker. Kuonjorithĩria andũ mbeca, gũgĩtũrehera tũgagĩkuonjorithĩria kũrĩa gwa shares, gwa treasury bills, gwa treasury bonds. Ndiũka no ririkane andũ arĩa mekagĩra tũgoti rĩmwe twa rendi gũthiĩ gũtrade kũrĩa. Nĩkuo twambĩrĩirie. No tũrĩ o kũu nakuo county government nacio igĩũka. Cioka nĩ ndaheirwo wĩra nĩ county government wa kũrũgamĩrĩra andũ anini thĩinĩ wa county government ya Mũrang'a. Na nĩkuo ndarutaga nakuo mĩaka 5.
kurugamirira county yothe nini ndari munene wa andu ethi wa ndari in charge wa youth twakirutaga wira wa guteithiriria ma youth na kubanga maundu uria mangiona mawira kumariria maundu ma muthemba tocio guo na mbere yo ri itekete uguo ri tutanoka ku uguo ri hindi yo twaruta wira wa investment bank ni twathiaga nginyagia kwa media ni twathiaga nginyagia kwa media guthie kwariria andu uhoro wa shares na uria twika ku ni kwa ndacemanirie na mutumia heka ire tu ndareheirwo ati gokage kunjuria ciuria ndareheirwo ati gokage kunjuria ciuria cia wonjoria ukihetukara mundu ni kwona ndonire atiri radio no ri ndihaga no kunjuria nie ngiciria ndirihe na mundu ngiciria ndirihe na mundu tondu kairi tukana ndaheirwo ri goka kanjuria ciuria tukaria maundu ma biacara ni ciathire kunjaga kugura treasury bills mundu ekaga atia mundu ahinguraga account atia mundu amenyaga ni kambuni iri kwagirwo ni kuhindio ni rio riu Safaricom ciokaga thini wa thoko riu ndaturaga thiite every Friday ngathie ngaikara hau akanjuria ciuria kuhana atia riu ngiona radio no ri ndihaga no gi wakwa yukaga kuhuthira haha uria ndireka ni ngimenya ngwiriha na mundu iri uria ukiuria ndi uria account we ngimenya gundu guku ri ni ngwiriha na mundu niho ndateithikire ngikiona mundu hau ndamurutire media ini ni ndamuona ni ndiacokire radio ringi yo kieherera ni ndiacokire ku radio ini ringi o mundu taramenyete uria turekaga na wonjoria ni megwetha mundu ungi uhoro githirira hau uguo riu tugicoka tugithii gwa county government na kuo tugikiruta uguo thutha ucio ni njokete ngaki appointwo ni thirikari kurugamira maundu mangi na kuo twakiuma no riu idea ya Promito ri Promito twageragia guteithiriria andu ni undu wa miako mwaka ngwiraga ni ukoragwo na nditi nene muno na mwaka ti muhuthu na mwaka wi marungo tamana wa mbere kugia mbeca cia mwako ni irungo na ni inene muno kugia mbeca cia irungo kuche utwika ati wina mbeca cia mundu kuigwa rugari ucio ati ni ngwenda gwaka ati ni ngwenda gwaka ni wira mundu gweka ni mundu agirwo ni kuheo gitio muno wa keri ni guthie process-ini cia gwaka gwira kwira license ta 10 makiria 10 cibataranaga mundu akienda gwaka marothie kwa NEMA kwa NCA kwa physical planner wa structural engineer wake kuredo ingi muno no tari guku gicagi-ini tondu andu makaga no huthuri tari gugu gumwe guku andu rimwe no wage kumenya uritu ucio tondu gutirafuatwo muno no wathi hakuhi town-ini na riu ni kuraingirwo ona thirikari riu guku ni raingira wambiriria mwako ni uraigwa ni rambiriria kurora no ucio raka kana wina marwa make no ukona no woka no acorore process nayo ni irungo inene muno wa gatatu ni kugia no gugwakira mafundi kuri andu makehoka mafundi magagutwarithia uria utekwendaga ukaigwa mbeca ni ciarirwo ukaigwa kana kanyumba kanyihire ti karia mwathimite gatire kindu kaiganagira ndio kana wanathie kundu gakora ati nginyagia giti gitingiingira ici ingi itingiingira maundu ma muthemba tocio uguo waima hau uguo ri no ucoke ninge no ucemanie na thina ungi wa quacks ringi ndoi gwaka ni uraigwa nyumba no kumomoka iramomoka ukaigwa ringi riu ni wacemania na quack matiwe niki gurathie na mbere mathina ta macio uguo mwako wi marungo maingi andu kuia thimiti ni njiguite challenges cia andu cia maundu ta macio na kii na mundu riu aterenda gwaka nyumba ka bedroom na arandikirwo mafundi 80 riu kana ona ndanaigwa andu rimwe ni undu uria marihire makauga umuthi ndirenda mafundi ni ngumariha magerere haha ngiriaga ni uria onetio riu mwako wi marungo maingi me mathina muno riu twageragia gwiciria atiri ni ata tungiteithiriria tondu mundu wothe enda kwiria ukaigwa ni agia hake aigwe nyumaga hakwa kanyumba at least getanitio na ritwa riake tondu ni one of the basic needs ni ta nguo kana ni ta irio
kugia handu ungita haku riu basic needs icio ri ino ya shelter ri ni ikoragwo inditu muno nithu twageragia kwiuria ati tungikuruta ati haria utuike no uma ha kurio komborete uke tukuhe gwaku niho twe concept itu ikoragwo ati ithu twendaga mundu wina kia we wina kia giaku ri gituike security yaku giatuika security yaku ri ni tukurugamirira kia kiu giaku nikio tugugwakira ukiocagure nyumba iria ukwenda ni tukoragwo na nyumba nyingi muno rurenda-ini ungithie website-ini itu kana ithio no turie ni ukora nyumba nyingi muno cia 4 bedroom 3 bedroom 2 bedroom ucagure ri ungienda ungiagucagura icio ni tukwiraga nawe uke na design yaku uge yakwa ndrende ikorwe hano kana hano kana hano ithio tugwakire ithio twendaga wi commit na only 30% ya BQ wana watuika mumemba itu wana wahingura account ithu tuguka site visit nginyagia haku ngwira ni nguthie nguceretie kundu kuingi nginyagia wone nako na tariu uguo hitu tanarugia mwako make sure ni twacera kundu kuiganona tuthie kugwaku tuthie tuone ni haha kiane giaku na twahakikishithie kiane giaku nigetha tutigake kwene no tuonie copy ya title kana document ya gutuonia kia giki ni giaku title ni ithu tukuhuthira ta security itu ithu tukuruta 70% ya mbeca iria kubatarana mwako-ini waku 70% ya mbeca icio 30% ni kanyamu kanini ko tukwiraga be urute ndukaye gucina nyumba ukiugaga no ya promito nigetha unayo kigwa ina ownership nyumba cia 4 bedroom 3 bedroom 2 bedroom gucoka na thi icio ciothe ri icio twaka na average ya mieri 6 cia commercial ni ciitikaga kahinda kuringana na case to case uria kihana no ici ingituakaga with average of 6 months ithiete muno 8 months but 6 months ni tuko turikitie tugeragia muno tuko turikitie gugwakira wona twagwakira ri ithu tukurehere macabi mbeca iria urandaga kuriha kuria gwa gukombora ri ithu turihage ari cio tugatarana nawe kana kwenda kuriha na miaka 2 kana kwenda kuriha na miaka 3 kana kwenda kuriha na miaka 4 kana ni 5 kana kwenda kuriha na miaka 100 mbeca icio ri witikire ni cio rikaga atia uri turihaga riu tuka cigakiambiriria ukaikambiriria kuingira uguo mbeca ciaku ni urona kuria irathie ndangwiraga tariu ta inyo muikaraga na kahari manyumba magoro mbeca icio ri andu aria maikaraga nyumba ta icio ri tariu ngiruthiririe tena Nairobi andu mariha 40,000 50,000 ona ni andu mariha 150 twagwakira ri akiri gwaku ugukiona mbeca icio kuria irathi na imagine ungikara handu urariha 100,000 uhaikare miaka 5 o mwaka urariha milioni gaturumo 2 na ti mbeca ukona icio ciathie kwi mwene nyumba 1.2 ingi igathio ro ukirikiriria ri urihite hakwi milioni 10 na ni kwene ti mbeca ugacoka kuona na andu acio theri menakia ithu tukuragia ureka atia na title gwaku nyumba promito meguku tugoka tukamenya uria tugwika atia tuguteithania ro uguo ona njuke nturenda kumwakira tondu kanyumba gake ndana ndukira ikara kanyumba kana kanyumba gau akire tene muno miaka mingi ni nyumba ya miaka ina miaka ta igana nyumba iyo ni nguru hena miaka ta nyumba nene ni ngugutwara homio ni katiki na thoni yake tu 1976 1976 ya ciarite 1976 yake gwire nyumba no ngiona uyikurekia wake nyumba iri haga na ihenya muno onko ni mitere mbeca riu iyo nyumba yaku niyo wenda kuhikaniria acha yo de kina thoni na muhiki ucio wangira kuhikira akuhikira akeno ni thina mutheri na kuhikira na kurangiura kai hana atia tuni cia ndoro reke juge wasi ya ndoro ati indo turaga nyumba bano dia hama ina magoto ni ukona nyumba no ngirutia higa hathi ithie kothinya kana irano kuko ngono wekire maturubari maturubari na tuona price tadu kuhura ekire nyumba njega ni nyumba ke leo njuke ni tukumwakira na gutuika mumemba witu akuruta kanyamu kanini na njuki waiga ni rutagira wira wake na moko ni njuki akiruta wira na moko ndari turihaga o mwisho wa mweri ngi ure no nginya urute tondu thini wa thi o iro wa muthemba othe ugiakuruta wira ndwagi uko thini wa thi urikire gaki yo turi rutaga wira uri ku njuki gwirire ni kurima
Kwĩria ũhoro na ndakwĩra atĩrĩrĩ arĩ kĩo ngwĩrire thumu wonekaga arĩ gĩko wonekaga nĩ kĩ ũrĩ gĩko no thumu nĩ ngũrũri wona meruma yona makĩendio magemu nĩ thumu thumu rwata kũgarũra irigũ rĩrĩa mũramba ũcio ũgaciara irigũ irĩu rĩgatwarwo harĩa ũrĩ ngari-inĩ ũkauga nĩ ndeherwo mĩahũ ĩigana ũna ya marigũ wanyita wathiĩ harĩa thumu ũngĩkĩrwo gĩkwa andũ matiendete ikwa ũkauga nĩ nyenderio gĩkwa kĩrĩa ndũma nacio nĩcio iria ndũma ĩgĩkwa ĩkĩrĩtwo he thumu nĩ thumu ndũma ĩkwa ĩkĩrĩtwo kwĩna rĩrĩ kwĩna anake maratwĩrorera hihi na maigaga wĩra wao matiendaga kũrĩma makaiga atĩ wĩra wa ũrĩmi ti mwega no nĩ ũhoro wa ma ũrĩmi akĩrĩ guo mũnyigi ta rĩu nĩgetha mũtu ũkinye 200 we mũtu tũmenye ũkinye 200 mũtu wagĩrĩire ciringi 100 tigere ya goro mũno yuma 130 mbembe ĩrĩa ĩikaraga mũno ĩgakũra na gũkũ itigĩkũraga ikũraga na kũu rũgongo mũtu ndwagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩria 100 tiyo ya goro ĩtagwo kabagara na akana tondũ nĩ mbembe iria ciumaga na kũrĩa rũgongo cikaga mũno igakũra mũtu wagĩrĩirwo gũkorwo wĩcerera ciringi 100 umĩte goro mũno ciringi 100 no Jimmy kwĩna andũ marona njũkĩ haha makona rĩngĩ no mone ta waiga nĩ mũrĩmi wa kahũa ũyũ nĩ mũrĩmi wa thara na wa kahũa gũkũ nĩwe wendagĩria andũ othe thara harĩa kiugo ngwĩrire he thumu aigĩtwo nĩ mũthuri mwecimu ũyũ aigĩte he kĩrĩma gĩa thumu rĩu agĩkorwo nĩ ahandĩte thara mbere yarehete thumu ũcio ũcoke ahe andũ kĩbarũa tũu no akĩherire harĩa ũthiĩ gwĩkĩragwo ngwĩrio gũtuĩka thara mwega mũno na rũciũ nĩ cokoragwo na rũhiũ rũgi rũhiũ rũnore ũregwo ng'ombe ĩkũraga ĩrĩ hau ĩkũraga ĩgĩcaya nĩ kũhũna yarĩa thumu no thumu ũmĩtĩire ũngĩmĩkĩra thumu mũharatĩ-inĩ ndĩngĩrĩa njũkĩ-rĩ kwĩ hĩndĩ ĩyo narĩ na mbeca nyingĩ mũno nĩwe warĩhagwo kahũa mbeca nyingĩ mũno gũkũ arĩhagwo na hĩndĩ ĩyo tondũ oĩ ũhoro wa bengi-rĩ njũkĩ ona mbeca ciake anjĩraga cigaga kũndũ gũkũ kahũa-inĩ tau no ko hena ingĩ andĩkĩte no rĩu nĩ akĩmenyire ũhoro wa bengi nĩ ona mbeca ngwĩre ũhoro nginya ndanaciendia mbeca ngaciendia ĩngendia mbeca kauga ũrĩa gatoka nĩ gĩtuĩka na mũndũ nĩ akuaga ũkendia atĩa mbeca gakũnengere ũndehage baida no rĩu kũu nĩkuo kwendia mbeca na akwĩraga ũrĩhe ciringi yaciaraga kĩ ekekũrie kuma ha gũthiĩ Mũrang'a no ũthiĩ na ciringi aca no ũcoke na ciringi ciringi nĩtũraga ciringi nĩtũraga aca ciringi nĩtũraga ciringi nĩyathirire thumu nĩyathirire ona ta ũũ ndigĩkũra atĩrĩte njaria ciringi 10 ngũhe ngiri 10 ndũngĩciona ciringi 10 nĩ ciakĩrirwo igĩkĩrwo kwa ciĩkĩragwo igĩcoka igĩtwarwo kwa itwa gũthiĩ gũtwekio gũtwekio rĩu iga atĩ njũkĩ arĩ mũrĩmi wa kahũa mũnene njũkĩ arĩ mũrĩmi mũnene mũno reke ngwĩra kĩũria ngiona andũ maremwo nĩ wĩra ũcio ciringi ĩmwe wamakombithagia nakĩ reke ngũrie kĩũria ta rĩu hatume haha othi na ngari iria cia kũgũra gĩtĩ ciringi ĩmwe ũngĩnengerwo okorwo ĩrĩ kuo mũthĩ ũcio no ũthiĩ Mũrang'a no ũcoke ciringi ciringi igana igũtwara nyenyeru-inĩ gũcokia tigũcora no rĩu mũndũ wamũnengere mbeca ciaku ageciria atĩrĩrĩ nĩona kĩrimũ nĩ gũgũtunya magũtunyire ndorikĩrie wamũra nũkona wĩra ũcio ũngĩagũcokerio nyina wa mbeca kana mũndũ ũcio aikare mũno igagũcokeria mbeca icio nĩ ũthiraithiraga tondũ nawe mũndũ areka wĩra ũrĩa arutaga mũndũ ũrĩa rĩu anyitire mbeca ageta gũkũrĩha gũgũcokeria mbeca ciaku njũkĩ nĩ angĩambĩrĩirie bengi akũrĩhage tũnini akombithagia rĩrĩ mbeca ciringi 100 rĩmwe rĩaciaraga ciringi 1 o mũthenya ingĩingĩha mũno nĩ thumuni wakomba ciĩ nyingĩ-rĩ akũgũithĩria koguo nĩ angĩambĩrĩirie bengi yake mũndũ ũyũ angĩaga gũcokeria mbeca ciaku iria wamũnengerera nyina wa mbeca nĩwe nyina gacikare mũno aigaga gũcokeria wĩra ũcio gũthirwo thiraga ũguo nĩguo wĩra waku wathirire tondũ rĩreke ngũhe ũhoro kũrĩ andũ magũtunyire thikĩrĩria wĩra ũcio harĩ kũremera mũndũ nĩ agũcokeria nyina
Tega gucokeria nyina. Aciaro akunenge nĩ mũrarĩa. Nĩtũ nao kĩ mũhũthĩri. Ndũrĩ na mathĩna onawe. Nona taguo tawe tũu tũrĩ hau ĩ. Ũrĩ na mahũthĩro maku. Na ũrĩ na mahũthĩro maku. Ũrĩaga, nĩ wĩhumbaga. O mũthenya wĩ mahũthĩro marĩa ũhũthagĩra. Gwĩgatuka. Naguo ũmũthĩ hũthĩrĩte mbeca cigana ũna. Njũkĩrĩ. Cigĩkaga ũguo ĩ. Mũndũ ũrĩa agĩgũcokeria nyina ĩ, nyina nĩyo hinya waku. Nyina rĩu nĩ principal. Nĩ principal. Agĩgũcokeria ũramũnengerire. Wĩra ũcio kũhara haraga. Njũkĩrĩ aigaga mbeca gũkũ kahũa-inĩ. Ona njĩra ya kũrua cihithaga gũkũ kahũa-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ matiũĩ maũndũ ma bengi mũno. Akamenya nĩwe ũĩ harĩa gũciga. Agĩcoka akĩona nĩ wega acikombithagie. Akombithagia igana rĩa ciaraga ciringi o mũthenya. Akũhe ngiri yaciaraga kĩ? Ngiri 10. Ngiri yaciaraga 10 o mũthenya. Rĩu akamaka ibuku-inĩ, akamaka yambĩrĩria tarĩki 5 ĩgathiĩ ũguo harĩa ũgacokeria mũgatarana. Ũmũcokerie nyina wa mbeca na njahĩrĩra. Nĩtiguo Njũkĩ? Na kũraiguĩka kwĩna andũ mambaga gũcokia njahĩrĩra magatigwo na nyina. Kũrĩ andũ macokagia njahĩrĩra. Njahĩrĩra nĩ mahũthĩro maku. O icio nĩcio wahũthagĩra mahũthĩro. Ndũthikĩrĩrie, nĩ ũrĩaga na nĩ ũnyuaga. Na kwĩragwo mbĩa kanitha ĩrĩa gokani. Thikĩrĩria. Ngũhe ũhoro. Mũndũ ũrĩa ĩ, mũndũ wanengere mbeca icio wamũhe ngiri 20 kana wamũhe 25. Wamũhe mbeca icio ĩ. Ũthũ wa gũthiĩ kũmwĩra rehe mbeca ciakwa ĩ. Arĩ kwa nĩ ndigĩta kũrĩha mbeca ciakwa. Ingĩhota. Na nĩ nyina wa mbeca hĩndĩ ĩyo. Njokeria akarega nayo. Akwacia mbeca kuna ithiri gũcokeirie. Irĩkũ? Ici ndo akũnengeraga. Ndakora maciaro. Ici ndo akũnengera nĩ mbeca kuna gũcoke. We warega kũmanyitithia nĩkĩ? Wĩra ũcio ĩ. Ndikĩrĩ ũngĩenda kũmũnyitithia tondũ na license. Ya thirikari. Ya gũkombithia. Ndũrĩ na license. Wagĩrĩirwo ũkoragwo ũrĩ na license ya thirikari. Ũguo nĩguo waharire? Thikĩrĩria. Reke ngũhe ũhoro. Rĩu mbeca icio ĩ, iria ithiaga ĩ. Kona kwĩrwo atĩ mũndũ agũkũhe mbeca ciaku nĩ akarathwo. Ũgĩkorwo mũndũ mũrute. Te arathwo? Mũndũ mũtongu mũno. Thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ ĩro agagũcokia ũrĩa mwĩranĩte. Nĩgũcoka arathwo. Wanyita? No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Rĩu mũndũ ũyũ ĩ, no nĩna kũrĩa atoro agathiĩ. Arũgamĩte mwena-inĩ, no na kũrĩa athiĩte. Auga enda gũkũrĩha akũrĩhe. Enda kwaga gũkũrĩha. Njũkĩrĩ, na Njũkĩ nĩ athiaga kanitha, no rĩu ndathiaga kanitha. Rĩu nĩkĩo ũtathiaga kanitha? No nĩ abatithirio. Nĩngũingĩra kuo. Nĩ abatithirio Njũkĩ. Njũkĩ wabatithirio gĩtwa atĩa? Gĩtaga Justus. Justus. Justus ũ? Justus Njũkĩ Ndungo. Justus Njũkĩ Ndungo. Na kanitha mũranĩirwo nayo kũ? Acha nĩngũcoka kuo. Ndukuma Januari nĩũracoka. Rĩu ĩ. Moko aigĩrĩirwo nũ? Nĩndia kwĩrire. No akwĩgĩra moko. Reke kũhe gũkũhitha, ngũheni ngwĩra moko nĩ ndigĩrĩirwo. O nĩ kũbatithio. Rĩu ĩ, mbeca ihana ĩ. To ũkĩigĩrwo moko nĩ ũyũ kahari ũyũ. Reke ngũhe ũhoro. Tera Karanja atĩrĩrĩ Njũkĩ, kaũndũ kangĩ angĩgũteithia mũno tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa mohoro rĩ, na nĩ mũndũ ũngĩgũteithia mũno rĩ. Agwethere mũtumia mwega ũtegũka kwananga indo ciaku. Wendaga ũhana atĩa? Nĩtũrĩaria nake. Tũrĩaria nake tũtanihe tondũ nĩ ũndũ wa ngora. Rĩu ĩ. Ũkwamba gũthiĩ gwĩciria. Rĩu ĩ ngũhe ũhoro. Mũndũ wa mohoro. Reke ngũhe ũhoro. Nĩũkuona. Mbeca iria ithiaga ĩ. Tarĩu toguo atĩrĩrĩ. Gũthiĩ Mũrang'a ĩ. Ona ngũkũragia atĩ tũtigane na cia mbeca. Thaa ici rĩ, no ũrathiĩ na mbere na kũrĩma? Wĩra ũngĩaga kũruta nĩ gĩthiĩ atĩ mũndũ takũruta wĩra. No ũrarĩma kahũa? Mũndũ tararuta wĩra. Kĩrĩa nĩmĩte mũno rĩu nĩ thara. Thara nĩguo wendagia? Thara nĩ nyendagia. Na tondũ andũ angĩ nĩmakũremwo nĩ kũrĩha ĩ, akauga atĩrĩrĩ, ai nĩndĩremwo nĩ kũrĩha. Wakĩmũra atĩrĩrĩ, reke tũteithanie nawe gũteithie na wĩra. Wakĩmũra kĩrute wĩra tũtue mbeca. Ũkamũhe wĩra wa kũrĩma? Ĩhĩ, ndagũgĩkua thumu ũcio wakwĩta gũkũrutwo ndĩ na thumu. Ngũrutaga kiugũ. Yoko tene. Rĩu mũtu ũcio mũkarĩkana nake. Wakĩmũra tũgatiĩte na wagirwo menanagĩrwo ĩ.
kuwa thumu gwikirire thumu na muthuri uyu nioneka ni muthuri mwega muno wina ngoro njega muno njuki ni mundu agite mundu atia mundu wina ngoro njega uu njuki ngoro njega muno gwikirire thumu na ndari kindu giaku angioya no ce tugitare na muthenya gatutare tutitani hari mbeca iruku ona kire ndirakuri atiriri njuki na niguo wina ngoro njega wagite mundu niki wina ngoro njega uguo ngoro mundu no nginya mundu akoe na ngoro mutimia ni kiru kia bata rwitagwo rubaru rwo motho ngwi ni gukoko kuomo na goko ni kuo kurio wanyita ona mubira ni no thiko huru mundu acerega gatena goko kuria kuguru goko ni gwa gukua kuria hanini nigetha bata gwikinyira ota kurigana kuguru kuriku uko una kamutimia hara kuguru kuriku ni goko wake kuo motho riu we nduri na guoko kuo motho na kuguru kuo motho ni namo na riu ri utakina rubaru rubaru ni nguheo ni Ngai ni urahoya ni ungiera karanja atiriri ni ungianjira atiriri tondu tukiri hano no turakiarangia ri mbere ono kira mutimia ndine wa ni ngore kwini rubaru rwo mothoi ukorwo ukini handu hari urekere hagirwo gya kuria handu hatheru handu hegega tondu riri ndugithe gutanyagia mundu handu hahana tari kaundu handu hatheru he hindi njuki na he hindi arehete riri he mutumia ndakore no anganjirie ndaikaririe ucio ntakurarira thiete kurarararire riu hahana hari waharia riri ni gikondi ngana ku gikondi wa murutite ko mutimia tikuru tangiruta Uko mtu. Ore maya kwa buai. Oye tumau atiriri. Wena ke kunete nera kuhika. No no acaria muthu. Tobo wake ugakinyiriru. Ukamwira riu nie njagi ukorwo ni na muthuri. Uwe ndingiona to mwaka ucio ke ndacaritie ngaga. Ura ndendaga. Ai riu ono rigi ukai. Uti undu ndegete. Anita, ona ni mecukaga. Ona ni mekaga atia? Ni mecukaga. Ahiki. Eni. Angiona onake twacega na ng'ane mahikire. Ng'ania ni ahikanirie. Ng'ania ni ahikire na twathia nake. Ewu onani ndio mundu ugudege. Okay, Jimmy ni gutwete ni mwenda gwake ni tukumwakira uyu. Ni njuki ni tukumwakira. Ndike tucirie horo wa riri wa kwina andu maratwirorera thaa ici na no mende gwaka nyumba cia gukomborithia kiu ni kiukiriri tukoto tukiurio hihi ni murahota guconsider andu tacio ni tura consider andu acio ndakwiria terms ciao na icia ni terms cia ri ni ngurani o kidogo ti muno o kidogo tondu cost wa mbere icio no nginyagia tucore from kwambiriria kuma kiambiriria twambiriria gucora uguo riu ni tumetagia ka cost kanini ga gucorithia icio tondu ti nyumba ya guikara uguo ni nyumba nene nyumba ya gorofa hega cost twitagio kanini ga ukombo na turi ni twendaga riu mongongerere mbeca matikarutio 30% tondu icio riu ti mundu turateithia ati agaikare o gwake ri ni twenda akongongerera maybe around 40% agatuika nicio ekuruta no ni turateithia andu na mokite andu aingi muno by the way na njokerie eroreri aitu ngatho muno aria makoragwo especially aria makoragwo thi cianja by the way na ni aingi muno aria turakira kuma kure bururi wa Australia kuma kure Ireland kuma kure Canada kuma kure America kuma kure Ngeretha South Africa ona aria me guku Kenya aria mokite ndimucokeria ngatho muno na nitumutiaga muno nitukwiraga ungienda kunyitanira na ithui wabici citu kuria iri cikuria Pension Towers mwena wa Nairobi no uhure namba ya thimu toria mukoretwo mukihura namba ya thimu 0729 506 ndimucokeria ngatho on behalf ya aruti othe a wira a Promito ndimucokeria ngatho muno ni undu wa gutucagura tunyitanire na inyu na tumuteithiririe kugia mucie ndienda kurigana kumacokeria ngatho tondu nio turarutira wira na amwe ni mokite riu guku Kenya ira turari no mwe rucio twina ungi ona hari ungi wakwira ungeithie twina wiro haha uguo na angeingi turathie kihinda-ini giki aria mokite please aria mokite thiguku moke matige matuonia ciea tunyitanire taka guria kiuria mundu uyu haria mwaririe wega biu ni hano ta mbeca ta icio waigua ndana kone nacio haria mwaririe wega biu
no ndo gacoka tuke rumena mundu nani mu ni kurihora mwiranire agathie atia tondu igwa rero ni wira aruta wira muritu ari hage acoka na thutha na mbere cio ndari na ha guciruta ugathie atia riu nikio twayaga taito yaku nigetha waremwo ni kuriha ri ithuĩ tukeriha na mugunda ucio na mwaka ucio nyumba ni mukumutigera nyumba tutingimutigira ni mukumie ikire kiaine giake mandiko-ini ati riu no aneana taito yaku irugamirire runi rwaku tariu nawe wona twagwakira ri ningagwitia taito haha uguo mukomo hete mundu nje magego uguo aya ndekete ndimurikiurie na ni njuki ndimuria atiriri ino kwina andu maratwirorera na ni mambiririe project na project o tura oi o mundu othe akona matanya makwa mbiria project tini akamirikia no unfortunately ni tondu ni gukagitaraire gugiuka ndu akiremwo ni kurikia mundu ucio no mutithire either arikie nyumba iyo onongo ni ya gukoma kana ni ya gukomborithia acio na twina waingi muno tukwiraga riu wona woka atuika member witu no kwi register na ciringi 30 ri watuika member witu ri tuke tucere hau nyumba iyo ri tuke na ma engineers maitu moke mathondeke bill of quantities igi mauge atiriri nyumba ino hau ikinyite ri kurikirira kwayo ri ikuhuthira muigana uyu wa mbeca tugitare nawe to tutiendaga guthie turi aiki tutare nawe twaiguanira uguo ri tukwire ri gu contribute kanyamu kanini na ithiru tukurikiria kuu kungi no nginya necessary ringi korwo 30% ndio ko 30% ndio ndakibikirie thiru wa mwaka uyu ni tukwenda uge na commitment yoro kanini tondu twikirite policy ya andu aria na financials aituri ni mendaga at least gukona commitment ya mundu uria turakira uguo ni tugukira commitment tondu riu andu aingi mekaga uguo meka mathabu makona atiriri we ni arona tubeca tutu tunini no emwira ethe iria nyingi hamwe ri icio ndare cia kurikiriria mwaka ucio no tutu tunini ri ndaraga na riu aingi mekaga uguo aingi moka mambagiriria gusave o kahora tariu he mwanake turakira wa nduthi mwanake ucio ambiririe kuigaga ciringi 2000 atumaga ciringi 2000 o muthenya no hindi imwe ndonire atumite ngiri 15 na ngiri 15 na ngiri 30 na riu ri agacokaniriria ngiri 700 matukutuku no kibikibi ici cia kawaida agacokaniriria taga mbeca nyingi guku agithukuma kibi nyamu no nyamu ira hagio ciringi 100 wakiri kurenda kurio na to wende kibi omenya uthiri ya kaiderie uthiri kibi nyingi muno kwenda kibi nyingi muno wanyita ukari gwatire mbeca ici ngiri imwe kana ngiri 2 arutaga ku eto rorere kiwanja kiria marathi gukuanira itowe urathi gukuana kwina angi ne bathoko andace bathokumaga njikirike ngwire ona kwina mundu raraga na ngiri 1 kana karana na 2 riu ucio ni aracokaniriirie mundu ucio ena mahuthiro onake ena mahuthiro ni ukona haha ngari ikiruruma ya kurehere matirio ena mahuthiro maguta anyu ni mbeca iranyu nganyita na leo na dereva uyu nake ona dereva ucio onake ti mbeca yake heo aya tibi matani riu ngukwiraga atiri andu acio tukaga ukambiriria gusave go kahora riu to cio ndoni acokaniria ngiri 700 niyo yari 30% yake to nake ni ndaka mucikega gathaka augire wega wakega riu ngiona na ni ngugutwara haria arakari ungiona kanyumba karia arenda ambiririe gwakirwo na nyumba iria kurikirira hau ri no igwa aracokanagiriria o mbeca nini o kahora riu ni nyonaga andu makiambiriria guikia kauga niona ndirenda twambiririe kenyambiriria guhikaga atia gusevaga kiu kinini giukari ugaikia utekumenya ri ugithia nini ri ciganire mbeca cingikurutira wira na cigukurugamira na ugie muci na ugie kindu ungiona uguo to nginyagia ukona mbeca ati ciothe utiuge ngathie kwa promito ndona mbeca ciothe aca no ke wambie kwijibuild kahora no ambiririe kwijibuild ro kahora account yaku iri hau statement yaku no uratumirwo ukona uri urathi wikite atia usavite mbeca na ni ngwira nyumba citu wona twarikirie tugwikirira nginyagia perimeter wall tugwikirire gate tugwikirire biodigester tugwikirire waya cia thitima we no mwaki ugetia wona wekira ri wire mundu wa thitima guconnectire ri
riu yo koro andu kiure kimujuragio ni andu ingi muno na almost even my friends majuragia atiriri Promito ni legit igiota how can I igiota kumenya atia kan legit riu ona ni ndari ona ndiura tungikigweta to machine yo mingi iria twakite na tugaga atiriri kiane giaku ithu turaka na mbeca citu mafundi ni maitu no ngite kindu kinene hau nyu ni nyumugirusi ithu ni ithu tungite tondu turagwakira na mbeca citu kiane na turagwakira kiaine giaku we mwenyewe. Is as simple as that. Toto aruthagiriria tiri bwana Ngugi. Ni ukwana andu ugithie ku qualify nyamu cia mortgage. Ni very expensive. Extremely expensive. What is the difference between this way and a mortgage? Tondu riu mortgage wona wathi wekirirwo system ya mundu uria ungi qualify mbeca icio ri ni igwaga ndungihota. Ni igwaga ukaigwa taru ndakwirire wa mbere mortgage ni very expensive. Tondu ni mbeca cia bengi. Irendio ni mbeca irendio na njira ya miako ni mbeca cia bengi irendio ugo percentage ira dictate ni market ugo ci iguru muno twambiriria hau wa keri ngikwira ati mundu gwitwa mortgage ri andu aingi akwandikwo ri matingi qualify mortgage ni undu wa terms cia utwika ati ni mbeca cigana uririhaga interest na miaka iri gwikirirwo ungi qualify na igatwika kizuizi kinene muno gya utwika ni qualify wa gatatu ri flexibility yo turagweta ri ati no ithu tugugwakira tugutumagire mbica na kiri ni maundu maingi muno haria matangingirana he murimi munini kana mundu retha affordable housing a very good house ni maundu maingi muno ugukora matiraingirana oro na hanini so mortgage is a bit expensive na nikyo itetagwo affordable housing affordable housing ni process ihutha ingirutwo wira utwike ati ni tukwata gwa tuke level area uri turie taru no igwa ruta njuki turari uhoro wa njuki riu njuki ri Jukiru no amona ta muhe horo wa mortgage uguo hana Jukino wende kuya mortgage tatia mortgage ni mbeca mundu athio akombithio roni ugatinagio musara-ini wake riu ni ndikina musara ngiarikitwo atira nyino haro hagwika atia gutinio ile gitinagio Njuki sawa ciuria aroria ni ciuria nditu gitinagio toge heirwo wako heo na kiro nake ndahetwo akundutira ku na ndathondekaga mbeca turete kurikiria riu ri ino ratira mundu wiga mundu wina kiano murabatara mundu akirwo nyumba mundu enda renovation ni agwakirwo na arikira nyumba cia rent muringithani na terms ciaku andu na meja ya bururi nao na mena cia guku no ina cio monete rukungu ni ma brothers acio monete ni ma brothers na nku utumirwo mbica ciene uria ungi riu kona to ni mundu wanyu ri ndukwenda maundu macio ugatiga na ngiri makakwihokana acio ri uthiago wahura thimu ri ni tugute ku register account citu ni uhuthu muno uhinguraga no uhuthu muno is a very simple process ni uguteithio nginyagia na thimu twike member ucoke tuhe mundu umwe ugututwara kia-ini giaku tuthioro kia-ini giaku tuthie tuone niguo tubanganaga na andu acio the orona tugiakira matari guku no kuhura hurire thimu tukiregister gitwika tumutware tugathie kia-ini tugoka ruta haha tugoka ta guku tugoka tugakirora kuri mwaka nginya kuria micima cinani mundu enda gwakirwo ona cio nginyagia na guku turakati tauni-ini ana Nyuki Meru Kiruguya Naikuru Bahati ya Njoro Homa Bay Eldoret na riu aya ingi makiri guku Thika Road na Nairobi iria twita metropolitan turagia kira andu aingi muno acio makiri ku no na kuria gicagi-ini ri ta riu Njuki na ithe ndugwa tukumwakira riu Njuki akiri tauni-ini gicagi ndakiri gicagi-ini no igwa ndirahota gutariria hao piu hetagwo atia aire hao ni na hau rugongo nari gicagi-ini ugire hanyi ni hau rugongo ku ta riu Njuki ri ta riu Njuki no tukwamuria atiriri tondu Njuki no tumurie ni tubeca tuigana angihota kuona nigetha na ithu tuongerere gicunje kia 70 tumenye tungimwakira nyumba ya mbeca ta cigana Njuki wendaga nyumba hana atia riu nyumba na uge nene
no ndo kugwa nyumba nene ukwa nyumba ĩrĩa ũrona no hote kũrĩha ta igana ta mbeca cigana rĩu nyumba ĩrĩa ĩhanaga ũndũ wa mbere hakũrugĩra hakũrugĩra tondũ ũngĩtũra thĩ ũtakũrĩa hagũkoma harĩa ũngĩkoma wambe rĩu gũkũ ũngĩ nĩ gũthiage kahora kahora tondũ ta rĩu ũngiuga nyũmba nene uge nyũmba ĩthiage milioni 2 milioni 2 na ndũrũ waciona na maitho ona ng'ombe ici cia kuira haha ũngĩciendia cia kinya milioni cikinya milioni rĩu ngĩenda kataka mbeca cigana nyũmba thiaga kũringana no hoti ũrĩa wĩnaguo ona ũngiuga rumu 2 ĩrĩa nĩ ya kũrugĩra ĩno nĩ ya gũkoma tondũ wagĩa na mũtumia mũrĩikaraga karumu kau igathiĩ ithĩte kahora ithindĩkĩtwo kahora no thikĩrĩrie nĩ wambe kuona ha gũkoma no nĩ ha kũrugĩra gũkũ ũngĩ ndĩgĩthiaga kahora mũtumia gũikara kũ mũgũikara o kuo na ciana thikĩrĩria nyũmba ĩthiĩte kahora wambe nderwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ thĩthirũka kũringana ũrĩa ĩhana ũthiuga kũu no ĩkĩte atĩa ĩhana mbere nĩ wambire ũkona ha kũruga ĩkona ha kũruga tondũ rĩrĩ ndũngĩtũra thĩ ũtakũrĩa ĩkona ha gũkoma tũgũgũthika wanyita ũcoka wone handũ warĩra harĩa warugĩra warĩra oroho coka wone handũ ũngĩkoma ũnogoke wanyita gũkũ no ũkeraga mũndũ atĩrĩ ndona mahiga rori 2 mwaka ngĩra mũno Maina wa Magoto ndehere mahiga rori 2 rori ĩrĩa yaku yagua ciate kwa mahiga rori 2 ndehere tigiri irate ndehere ng'ania humbo ndwakĩũrĩte tũgathiĩ tũgakua mahiga rũciũ magaitirwo ũkamenya macio makinya hako hingo ĩngĩ ukamenya macio na mathiathia ona rita rĩngĩ mũndũ ndehera magĩotamu ona hingo ĩngĩ itamuthanga ona hingo ĩngĩ itakagoto iga thimite nĩwe ndigagia na bundi indo igĩrĩ ici twana gondũ ũmwe tondũ ũngĩiga thimiti indo iraihu ũngĩiga thimiti nĩ ĩgũtuĩka expire igathiĩ gĩthiĩte ũguo thĩ kĩo kũmĩthina gĩthũri thĩ ũngĩmĩthina gĩthũri nĩ ũkũhũma. Really, Jimmy, you know, what do you have? Joke uma shati no egwikirite iguru tondu makuruta thumu. Makuruta thumu. Gwithite kuruta thumu. Kurutaga thumu. Reke ngwire, gwithite kwa mathaa ma thaa igĩrĩ. Rũcinĩ. Ndagucia. Rĩu rũcio ningĩ wera kũiganĩrwo ningĩ gucio. Gwithite thikũ 3. Ucoke ningĩ ũigĩrwo igũrũ rĩo ũngĩ. Tondũ ngĩakũigĩrĩra thumu hau gũthomithia ndũheaga thumu ndũtuĩkaga ciendaga igethondeka kĩ ũrugarĩ na thĩ kambia nĩguo ithondeka ũrugarĩ nĩ ũndũ wa kũiganĩrĩra thumu ũcio. Ĩyo nĩ science. Ta rĩu mũndũ gwĩtũkagwo niĩ ta rĩu korarĩ ho akĩnjũria ũhoro wa kiugũ ningĩ amũria kiugũ gĩaku ngwenda gĩthondeke ũndũ kĩhũraga thumu ndũkĩrĩhũraga kĩ thumu mathanjĩ wona handũ hena mathanjĩ magatũgũtwo magacema kũhũna tũmĩrigo twa kilo 50 ũgacaria rori ici nene ĩna bodi nene mathanjĩ macio mathi maiganĩrĩirwo tũmĩrigo tũu nginya igũrũ kamwe ũrandĩhia mbeca cigana kũruta handũ hana 400 lehi mathanjĩ ũgwandĩweza kũheo kwa batige kinya 400 rori icio ciothe nginya kũrehe nginya haha nĩ tugwe ciothe naciũkire 325 nginya gũtũgũtithia gaciũke 30 maigwo haha mathanjĩ maya ũrĩa ngwenda na mahuti maya magayũ makambĩni gũkĩra ngũnia na mabanga na gũcaria mũtĩ ta ũyũ na tũtĩ magakĩreko tũnini twa inya macio makahatĩrio handũ hamwe o mũthenya nĩ kũrĩkĩragwo kilo 100 rĩrĩ rĩa mathanjĩ na mahuti macio magayũ akĩrĩ ngũrũri ya goro. Okay, Jimmy, toro mũndũ kĩratũ kĩa njũkĩ nĩ kĩrĩa kĩnene kĩa wĩra nĩ namba cigana gĩkĩ kambuni ĩno
tu ni kira tukiumite muri moi ni andu ni mikora nona kuuthi ni ndwani hari ku ni kwa gwikanya mwito kuna indo ni ya kuigana akihithira iratu tha ici heagu ni magiki kiumite US nona kina federa ya US mundu uyu mukabuni uyu mukabuni uyu akihithira thirikari yako turwahetwo ira ni US tuthorakagira tu ici thirikari kina miaka igana tina miaka no kamwaka gitige ikaru uguo muno tarora riu ageka uguo mundu uyu ni mugi akamenya tondu ndirana uguo tutihota kuhunia naironi tugucoka karura mboko waka aka tugwika naironi ya kuigana ke tugu tutigwikira akehithira mutika akehithira ni mikora imikora haya ketuthie kwi Jimmy you know ta promitori ni maundu mariku mutuharirie 2023 ni turenda gwakira andu aingi oria kwahotekeka na ni turenda programu iyo rero ya affordable housing ri ithu turenda mundu wothe wina kia wiriragiria gwakari ndakauge kwe mwaka ungi mundu wothe wina kia wiriragiria gwaka resolution yake ya new year auge ni gwaka uhinge mwaka wina mucii uhinge mwaka wina mucii na no guko gwitu uke twire ni ndirenda mundeithiririe kiroto kiu giakwa gikinyanire ni iguaga slogan itu tuga delivering the promise kiroto kiu wina kio ithu tugeria tukinyanirie mundu wothe wina taitu thio turehere tuhurire thimu twire tugwakire ithu tugugwakira nyumba ĩrĩa kwenda kuringana na uhoti waku ithu tutigano tugikata tukirihana o pole pole tukuheaga miaka 6 7 nginyagia 8 na riu ni tura extend special cases imwe ni tura extend andu amwe makiria uguo kuringana na special cases iria tungi consider no andu aya angi othe na although ni tukenete muno tondu andu aingi ona matirenda kunina mwaka marauga ni mwanja kirari ngwenda turikanie na mbeca cia nyororio ngamuri hatugekata tukoimano tukamana riu tungienda kwira andu atiriri eroreri tabarire eno ya Ngogo wa Karanja kuria guothe mangikorwo mari thiini wa thi tukwenda gukwira mundu wina kia giake ukatugwakire ako wi handu turawiriririe kwenda gwakirwo ukatugwakire njuki ni akugia mucii ona mutumia tondu atumia ni maratwira njuki arauga ndangihota kugia mutumia tondu ona hari urarehe mutumia ni hekwenda hako he hatheru ni handu hari tau yugire anda gwatiri yugire atiri nuko na mundu athina-ini tariu wambe wiririre ino nda ni enda gwikwo irio na ni kirumi ungiwa rukuria ntwaguthika tumbite no nginya karia ukwena hakurugira no ko hagukoma ni horo wa moria uyu tariu uyu ena nyumba nginya ya kuruga na ya gukoma nginya kundu aregete kuhikania niki uyu ena nyumba ki ena nyumba ya rumu 3 rumu 3 ena nyumba ya rumu cigana 3 nyumba ya rumu 3 no kombuthite kumwe riri nyumba ngithie gutarirwo mwigire wagire ukorwo ukioya mbeca mucio wa mweri ici inya ni ciaku cia gukoma cia mahuthiro maku no igire wagire kuoyago rumu andu gakomborire mbeca nyingi ngina matano ile rumu igire ndiricio ithatu tuthukumira gweta teithira kahira kanini riu kiuri ni atiriri agikomborire twagikomborithire iritu kuu thiini ndakorwo agakomborithie iritu na komborithie mundu wothe uri ko na mbia ciake no igwa na icio igire ndahikanitie acha rumu ili inyai ici cikuiganite egwikate nacio rumu igire oyaga kukarure utuike mbeca nigetha irahe mbeca ciaku iria watumire cia nyumba inya rikaga ate nacio na ndahikanitie ate cigana inya rumu inya ti rumu inya ni njiganu ndio tiuga atiriri icio ni akugia muhiki ni akugia ki ta mu advise ta mundu wonete maundu uria ngika one mutumia mutimia tukwe for example we no hoti to cio na no kwani kwibagite we ragemenya ndu ni ketumumu ragemenya wikarite muhiki no kanwa kega no gatuka mutana no nyoko mundu mutana ni ndona na mumbuge kwa ario ai mutana
nĩ kwagĩria rĩtwa rĩu nawe kanua no nginya ũkorwo wĩna kega nĩgetha mũhiki agĩkwende na ũtanahe ũrĩa ũtana ũngĩkorwo ũtatanaha mũhiki mũtikĩgĩa ndũkũ ekũhea gĩ ũhoro mũndũ mũtana na mũndũ wĩ kanua kega agĩrie kanua na ũtanahe nĩwoba mũhiki nĩwoba kĩ mũhiki nĩ wa mũndũ we nĩ ũrĩ wombana eni tiko ndĩrakĩmũtara okorwo ndĩ ũũ anyita na kanua kega wombana atĩ nĩweka atĩa kĩraria ũũ ndwaria wega wamwĩtara wega mũno nĩwombana ndiaria wega ũgĩthiĩ ũkĩrumaga andũ na kũu gũtiwe na ũmbane ũngĩũmbana kwĩnaga ũyũ tona ngero ta gĩka mũndũ nĩweka atĩa kũmbana kwagĩria kanua na gũtanaha nĩ gwĩka atĩa gũtanaha nĩ mahũthĩro maya namo ũkageria onakorwo gũkĩmanina mothe ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ macio mothe ndingĩhota no haya ngũkĩhota nĩ gwĩka atĩa nĩtũkũgeria rĩu oe kawĩra kamwe ka mũndũ ũcio nĩ akoya ũhiki ũrĩa arona nao ndagũkiuga auge ũrĩa nĩwe ndĩrenda ndũĩ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩno nĩ hekarũ ya Ngai rĩu mũhiki ũrĩa wona nĩwe wagĩrĩire nĩtuo ũgĩũka raini yaku ndangĩmenya tondũ tombo nĩ hekarũ ya Ngai wanyita rĩu ndamenya mbeca iria wĩigĩte mũhuko waku nĩ ũciũĩ ũkamenya nĩ mbeca igana mũhuko no nĩ ndingĩmenya nĩ ndiaria wega nĩ wamũteithia rĩu rĩ Jimmy nĩ tũrarĩkire mũndũ ũngĩenda kwĩna andũ menja ya bũrũri no mende kũjoin Promito mangĩjoini atĩa tũkũkwĩra ũtũhũrĩre thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506 nĩcio thimũ citũ ũtũhũrĩre thimũ citũ ona watũhũrĩra waranĩria na andũ amwe aitũ arĩa mekuo me wabici-inĩ nĩ tũkwaranĩria nao rĩu nĩ tũgũcoka kuma hau nĩ ũgũteithĩrĩrio tũkũhingũrĩre account tũthiĩ site visit yaku tũthiĩ tuone mũgũnda waku na harĩa ũrenda tũgwakĩre twambĩrĩrie gũgwakĩra ũguo mũigua mwĩ free kĩhinda-inĩ gĩkĩ 0729 506 506 kũrĩ andũ ma insist no nginyagia marie naniĩ ndĩmeraga ndio mũruti ũmwe wa wĩra ta andũ arĩa angĩ mangĩhũra thimũ nĩ mekũnginyĩra ona no uge wahũra uge niĩ ndĩrenda kwaria na Jimmy ona nayo no kũnginyĩra 0729 506 na wona twacokereria wabici-inĩ citũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya tũgacoka mweri kenda nĩrĩo tũkũhingũra mwaka mwerũ please mwĩtĩkĩre gũka gũkũ wabici-inĩ no toguo twauga andũ othe makiri na makiri macio ma andũ othe tuge mũndũ wĩna title etĩkĩre gũka ithuĩ nĩ tũkũmwakĩra rĩkĩrĩria rĩu na kuga ũhoro nĩgetha ũyũ maũndũ make tuiga nĩ tũkũmarora niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũtũcerera gũkũ gwitũ na rĩu ũtũkorire na njũkĩ twakorwo ũndũ twarĩa karaji kana tiguo njũkĩ twakĩrĩa twakorwo ũndũ twarĩa tũgũthiaga kwĩyonera na gũkũ mĩgũnda-inĩ mawĩra marĩa mararutwo tũgũthiũrũrũkangĩte na njũkĩ thĩ tiguo njũkĩ ona hena mũirĩtu ũranyandĩkĩra haha atĩ ena ciana ithatũ ngũkuonia message no mwende ũrĩkũ mũhiki arĩ mwena ũrĩkũ harĩa Mũrang'a taũni nĩ tũgũthiĩ gĩtĩri muonete Kĩengoni mũrutĩre mbica kĩndĩ mũrutĩre mbica nĩgetha muone nĩgetha amenye kana nĩ ekũmwenda kana ndekũmwenda na wĩ ũkĩrĩ mũndũ wĩna indo ciaku njũkĩ tĩtiguo mũndũ ti mũndũ ũtarĩ o mũndũ othe nĩ ahetwo nĩ ihoti nĩ Ngai tondũ na kĩndũ kĩrĩa ũigua ũheagwo nĩ mũndũ ndwĩragwo no nginya atĩ ũmũhe ona mũhiki wa kwĩnyihia ndakĩaria ũru arĩa okeria nĩ mũhiki wonania atĩrĩrĩ mũhiki wa gwĩka ndanania mũhiki nĩ no mũndũ wĩ tũmĩaka twake ũragĩũkĩra tũmĩaka twaku nĩ mĩaka yakwa
Koguo ni connect? Ati? Go connect nake? Acha. Eh. Leo ati tutilekionana. Tukiaranirie. Tini ngugibanga mucemanio. Eni oi. Oi ndi muhe uhoro. No waigana wa muhetukia. Mundu renyihia. Ugira mundu ayikuiga moko guo ii. Ya ikaro kiroragira ikara nayo. Jibi turikiririe. Ikara jito guo kiroraga. Wirorere. Ndakena mundu ni nyugwitikira gutucerera guku. Kaya hutirie na kia. Kiambe roragire. Nĩ gwĩtĩkĩra gũcera gũkũ nĩkuo mũciĩ gũkũ nĩkuo gĩcagi mũcerete mwena wa Gaturi Kĩharũ Murang'a County gũkũ nĩkuo niĩ njiarĩirwo na toguo ndakwĩra tuikaraga gũkũ ũguo njerete nĩ tũkaga tũkonana tugacemania gũkũ na Njũkĩ Njũkĩ angĩigua ndĩ gũkũ ndangĩaga gũka kũngeithia akĩnjĩra ngaga ũrĩa kũhana tũgagĩciranga na naigua nĩ mũndũ ũrakĩmenya naigua mbũkũ nĩ ndamwendagĩria Akaguhe ũhoro Ngara nayo kimuroraga tuikaro kimuroraga ya horo kahuti ũguo Nĩguo ĩ hahana ĩ o kiroraga Nĩ mũndũ wa kwĩnyihia Nĩ mũndũ wa kwĩnyihia Ati mundu wake. Ndio mundu aikarĩte ũguo ĩ. Mundu wa kwĩnyihia. Nĩ mũtaũni tondũ rĩrĩ. Gũkũ magũrũ ona gũtina ndoro. Magũrũ matina brown. Nĩ matari. Ya horo kahutia Ona ni atia Rĩu ĩ nayo hakarũ ĩ mũndũ hingo ciothe wĩkamwona kĩongo ĩ kĩongo nĩ kĩndũ kĩhithĩtwo nĩ Ngai ta hangĩgera ĩ hagĩre andũ mĩthemba ĩ aya nĩ mĩkora aya nĩ andũ ega mako matwaranĩte wamenya nĩ arĩkũ ndũngĩmenya nake mũhiki ũyũ nake no taguo nĩ mwega ndũngiuga nĩ mwega na ndũngiuga nĩ mũũru mũtikanĩtie nake no kũringana ũguo ona amenyaga mũndũ wa mũroro ũguo hana nĩ ona amenyaga mũndũ moikarania nake oke mũikaranie akũra atĩrĩrĩ mũndũ hingo ciothe mũndũ o wa mũthemba othe kana mũndũ ũmekaranĩtie tahutia nĩ rahora mũkorwo mũikaranĩtie mũkorwo mũikĩte atĩa hutia na kĩaro ũguo mũkorwo mũikaranĩtie na Njũkĩ ndanyua thigara na ndanyua njohi na ndanyua bangi na ndarĩ ahũthĩra indo icio ciothe kana wambĩrĩria kwĩgenda ngwĩria atĩrĩrĩ ũndũ mwega ngwĩria atĩrĩrĩ wĩ kĩndũ nyua harĩ icio acha mũtaikaranĩtie na mũndũ mũtaikaranĩtie na kĩ na mũndũ mũikare na mũndũ ihinda rĩa mĩeri mwaka mĩeri 6 mwaka ndũngĩmenya rĩu atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye ũhoro wa mũndũ ũrĩkũ ucio umenyaga mundu moikanie nake ati umenyaga mundu moikanie nake nake one thank you Jimmy no arikia ndaria wega ona mundu wake ona ithe mundu ithe tiwe uyu ndore ndenda turekererie tuheo ni mwenyihia ndoko no yigite moko mundu gwitwo uri twaheire mitu guku ari mwenyihia uriko na andu makiuga etagwo igogo etagwo twaheire mitu guku MCA tumwitaga gathe mwenyihia na andu maugirio mundu uri anyihio agatumuhe miti mundu ni aroka enyihitie makeria kwenyihia muno makeria agatumuhe miti uri agikara andu makirutaniria Uwe, ana gitumi gya ngona tondu nguhuragira ngurate ngia kwigwira ati gitae kirathurana na guku no amenya no kuigira kathe ndari no gukwira no nda kunjira atari utari kurathurana githurano gitae kirambiriria turu mundu urandarikia kuona ni anyihia mu okay thank you Jimmy thank you thank you ona yake marenyihia no ni makeria thank you aya ndi wega ona ngeneke ni makeria thank you aya ocio ndambia kuigua na kuria munaga kuyu no gathe ugira andu aruraya uhoro ugira andu aruraya uhoro ugira andu aruraya ni wakena ni kwira andu aruraya
kwirorera nĩ kwĩrorera na andũ aya twameka nĩ gũtuoya kamera ĩni ona ũrĩa mwanake wamwĩra atĩa tũkĩrĩkĩrĩria ũyũ kahari akorwo nyũmba ya rumu 6 rumu 2 akomborithie icokacokie mbeca ciake rumu 4 ahikanĩrie kuo. Okay, thank you. Tũgagũcokeria nĩ waria wega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ gwatwara hamwe na ithuĩ. Njũkĩ tũkire handĩtwo twamũkora gũkũ na magĩikarĩte na Jimmy na nĩ moaine na nĩ njũĩ ona ithuĩ ndwakena na gũikara hamwe na ithuĩ. Na ndona nawe nĩ ũgũtarĩria. Wona agĩkũrutwo wagĩkwandĩkwo mũrutani. Mũndũ wa kũruta ciana. Haya, thank you. Thiĩ na wega tigwo wega itigire gĩa andũ makonana. Tũrere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndwanoga tombo.